athuri mena thina muingi muno no ni ndia kamera dikena githina ena thina no athuri mena thina muingi muno todo men they are looking for love arumema athuri marenda kwendo amedane okay sheria hana atiriri ngai nio imudrume ndawe kwendana ni kiamhaire sheria ya kwenda na watu mimi mahetwo ndohoro wa kwenda no matihetwo ndohoro wa kwenyihia ikyo ngai amerie masubmit it is by fire by force na nikirona Adam ni aikara mugoda wa Eden miaka 33 na gutiri ndo aranyitanio naki no mutumia akaingira within no time mathire raji na shaitani na nyoka andu na makiria nginya makenywa coffee tondu mutumia ni akorogwo na hakiri nyingi ukira mundu igire kiuga atiriri mutumia no mararirio na riu no maragia nayo no maragia he mauru mareka ngoko no maragia na nyamu ino kaja muthuria ngejitwo ndaka scandal mundu no arari na nyamu he mundu mangia kuranaga no ucio ni roho wa divination enaguo okay juga atiriri no na farothi unginengerwo mwana no negero thimo na shairi iko kindu kimwe gaicio na igwiteka no mutumia ni aroraga thimo yaku we hau na yake na shairi haha na ni arongithi mwana ni araigwa njore akorerwo na ni arora TV ke video rekera thi na mbere na ni aramenya uri ureciria. That is a woman I thought that grace na mutumia ni agirira kwaria ciugo nyingi kugwa igwa kiariria thafuria yake nagena no mangiendu athuri mangiendu githemba giki akothe arenda muthuri no wicirie Kenya no kuona mathina maingi ginya ma economy tondu mucie wothe wina wendo tocio muthuri ni ara provide wega he mundu aririe thiini wa TikTok roshine na ndenda kumuthikiriria a certain madam na ni aragweta andu aiganona aragweta nginya hunjia aiganona muhunjia ungi murata witu nawe agakiuga kihiko gya keri agacoka agathie kwi Samido ni augire auga atiriri beside ya mari uke hauri he kindu magire kana makiaga thayo na kiringiuga atiriri gutie mundu tari wendo no he kindu mundurume ethaga mundurume ndethaga wendo ethaga kindu gitagwo thayo mundurume ndethaga wendo tondu ungiuria kwi mundurume na atumia ta thate na ndiuga mundu akona thate ndiuga akoro no mwe no theri he kuraigwa yiganira na gwake ndaiganagira na he kundu aihuragirwo irio tondu aheo irio icio na thayo ndiuka no rwona no wina mundurume ni ari amenya kiri endaga exactly mundurume ni akoragwo atukanairwo tondu kiri eciragia endaga tikio onaga tondu eciragia arenda kwendwo no ni mwende ni mutumia tondu mutumia ndangikumenna na ndangikuregania ta kwendete akoiguagira wiru tondu ni akwendete tondu qualification kana kire kihetukagia mundu ni akwendete no wiru tikura I love you tigwetwo madazi ya wapi wiru wa mutumia niguo kuonagia sure ni akwendete kana wiru wa mundurume niguo kuonagia ni akwendete no ru mundurume kiria ndamenya kiria arabatara tondu mundurume endaga thayo no na mundurume tu angeheo thayo nginya ni ukuigua kina nyimbo itaratwara no ira no riu no hatari tondu mutumia arauga ngoe ciana cia kwa thayo na mutumia ni aretha thayo na kemuthuri ni arenda thayo riu mutumia ageri maundu maya mothe na maundu ria maritohete ri muthuri agathayo ri ageciria thayo akubona ko yakothe tondu muthungu ucio gutie kindu araheo hatire wendo aronio ni thayo tu araheo akanengerwo irio hau akero yuruko wa manioro maku mahana kiria Tom and Jerry yani uguo niguo ona gakabagio ndu na ore no myamwe mura yukumukira akamubagagia mathi gutubira akamuikia maini ru muthuri ucio arona ta endetwo no ni thayo araheo aigwa ngoro yake ni agya thayo na ningwira atumia othe ona ko tutingirite kehunjini mundurume wothe abataraga thayo I'm a counselor by professional by the way dena degree ya counseling na kiria mundurume ethaga tike wiciragia mundurume no ukome sorry ntwe muthenya njarie mundurume no ukome na ketha ici na wicirida guthi kwagana kuria guthi kuheo thayo maso cio the kuma njuri ya mutwe nginya karaga kuguru irahuro taram tondu wa thayo hora ta ambulance ta ambulance thengi hora ta ambulance nyoga ikono gwati agia gutaki kaito ngira kaujia tigara ina bari kiroko ino gwati mundurume ni thayo endaga na nikyo wonaga atiriri nderageria akejuga undu ndera mucemanio na ira muthenya wa iyo na ndera andu atiriri andu acio nderageria borithi na jeshi me hamwe na ni maranjuragia atiriri pastor niki kiratuma ukore andu anini matire na hinya wa undurume ketwari tutondu nende turateithia wako mundu na miaka 20 something 30 ndari na hinya wa undurume na niguo ndiameraga atiriri kwa jumla ratu ndi atiriri kwiri mwethiaga kuona na mutumia wakwa
ndindi amubatara nginya twina kuu no ndakinya nyumba twaingira orereri ngaigua ngoro yakwa nginya Kamau Njoroge makahoria thimu no anyita uria ndauga Kamau Njoroge makahoria thimu na matireka atia no riu ri araririkana something wounded no riu ungiumbira mundu rume ngoro ona taribia ndika uri wona andu atheni mena wendo maragia twana tathuraku yani mena twana ta 36 na mena thina no ndo cio rona ta mendanite na maturaga hamwe tondu hindi no kuoka ri Baruthi ekehana na wanyama ekehana na Wangaruia ri taru ri nyingira kanitha nyumire kanitha njokeria thaa 11 ndi kwa Baruthi ndarikia kwa Baruthi ndiatengera immediately kanitha-ini la Nchawa ndarikia ndi na mucemanio thaa 10 kuma thaa 10 nyingire studio ya Muoroto nginya thaa 7 cia utuku no anyita Baruthi ni aneganirie ni njarairwo studio mundu wa wira taru ni mara nona kanya mukaraga kuhinguka karia murageta atia kau kana kamera ni marathukirie haya kamera ile ya JVC ri uri uracemorire ri aracemoria tariga ni thuku kiria ira ona dinari ya thiko ithatu rire tare kuri one botwe laptop ningira laptop yakwa iri ri igiri hau ndenda mahuthira wa biciri riu ri ngikinya nyumba ri nginye mutumia njire wikirithie na ngunu ne kuire na mwari gwe na yuha ayikomithĩtie hana mĩtugo ta yaku mũndũrũme ũcio rĩ mũndũrũme ũcio maũndũ macio mothe kũrĩa gũthiaga kuona thayũ rĩ nĩ mũciĩ ona ngĩrĩirio ndangĩrora ona ngĩrĩirio ona ũngĩmwĩka atĩ ona ũngĩmwĩnĩra rarabai ona ũngĩmwĩka maũndũ mothe tondũ mũndũrũme ũyũ rĩ ndakuona to mwendete no riu ri mundurume ethaga thayu ti wendo ethaga ya na koguo mundurume akora akimenya ni thayu endaga ti wendo endaga koguo gutie kindu gitagwo wendo na ndungithimwo ndikana no raigwa wendo uthimitwo handu kaigwa wina kilo cigana gutire no mundurume ni umaga kundu gwitagwo ruda ni umaga kundu gwitagwo mebre agathi kwa wa mwenda gwitagwo ta wa mwenda majengo agathi ya kwa wa mwenda gutire majani gwake agatiga kundu atarari ha nyumba agathi kuri haga nyumba ya ngiri 35 gwake mutumia yake aroha Abuja agathi kuhithia mundu ngi na ciana 10 human hair tondu kiria aretha ni thayu na kiria mundurume ethaga ni thayu na koguo athuri makiheo thayu na watumia makiheo wendo tondu atumia mendaga kindu gitagwo attention time and love